Nĩ mũcemanio-inĩ wa aini arĩa marĩ na iheo ngũrani hĩndĩ ĩrĩa mararugũragia mũgũnda ũrĩa marĩkĩtie kũgũra taũni-inĩ ya Kenol kaunti ya Murang'a. Na haha Ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria aramagenera na kũmahe motaro metheme na gukombithania mbeca ta Sacco, no matabanie mitaratara ya gwikuria ta mĩako. Sacco no njĩra ĩrĩa ĩngĩhutia mũthĩni. Koguo nĩ issue ya governance nayo cio nĩ njũna thirikari nĩ ingĩrire mũno, no nĩkĩo gĩatũmire muone ndamwĩra haha gukombithania nĩ hega, no mũgĩgakinya stage yo andũ nĩ mamenanaga, no na mwaka mũndũ nĩ share yake hau na ngĩigua nĩ anogio nĩ share anegagira committee na ramara manage share yo ikendio. Koguo ru haha mũtikamenana. Wa Iria orotete atĩ Sacco nĩ itũmĩte andũ aingĩ gwikuria, no namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkĩrĩire mũhũthia ndeto ĩno. Kaingĩ iheo ikoragwo na mbeũ njĩthĩ na atumia. Nĩ tũroria nao maingĩre mũno, na ona maingĩra ithuĩ twĩ thirikari nĩgetha tũhote gũsupport mradi wao ũrĩa tũsupportaga atumia, mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa mena mawathe. Mũikarĩri gĩtĩ wa Sacco ĩno ũrĩa nĩ mũini wĩ gatũ John Demethiu augĩte no nĩyo Sacco ya mbere thĩinĩ wa ũini gũkũ bũrũri-inĩ na muoroto wao mũnene nĩ gũkũrania marĩ hamwe. Nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, wĩ Sacco-inĩ rĩ teno rĩu ũnyitanĩri ũyũ twĩnaguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhurũka ũtarĩ kĩndũ, tondũ nĩ ũgakorwo ũhithĩtie kanyamũ gaku handũ harĩkũ haha. Ũguo kũgakorwo waigĩte share 50 rĩ kanyamũ gaku gakorwo ke 100. Oho Demethiu nĩ augĩte njũkanĩrĩro ya mawoni ĩrĩa yarĩho hau kabere nĩ ninĩtwo na ngucanio kũhorera amuka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarũagwo nĩ andũ arĩa matoĩ njĩra kana mwerekera na andũ arĩa matamenyaga vision itũ nĩ ĩrĩkũ. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ tuoka kĩa-inĩ na nĩ kĩa Aini na gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie kũgata shares atuĩke mwene kĩa kĩrĩkũ gĩkĩ. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twamekĩra kĩ ngiengĩ. Na kuona aini na arĩa mena iheo ngũrani nĩ mambĩrĩirie kũigithia na tĩri, Ngavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria akoria mbeũ njĩthĩ nao gwĩtĩkĩra kũigithia amu nĩo maguoyohetio mũno nĩ ũhoro wa ũigithia. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Wokabi.